That is what, my lord, is contained in the report. Thabarĩ ya mũnini wa President Mũhagũre Rigathĩ Gachagua gũtetera gĩturwa gĩake nĩ ĩtũngire igũtha inene mĩaraho ya ũmũthĩ thutha wa ndundu ya acirithania Eric Ogolla, Fred Mugambi na Anthony Murima kweheria watho wa igoti ũrĩa ũrarũgamĩtie kwĩhĩtithio kwa Professor Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩa Rigathĩ. The following orders are hereby issued. 1. The applications for conservatory orders are hereby disallowed. 2. The conservatory orders issued on 18th of October 2024 in Kerugoya High Court E015/2024 are hereby discharged. Kũringana na acirithania aya atatũ arĩa mamũrĩtwo nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome gũthikĩrĩria macira ma kũhagũrwo kwa Rigathĩ, mateanĩirie ihoya rĩa Rigathĩ makiuga kũringana na gatiba ya bũrũri, wabici ya mũnini wa President ĩngĩikara ũtheri yetereire nginyagia macira marĩa Rigathĩ ahandĩte igoti-inĩ mathikĩrĩrio na matuithanio, kuona kũrĩ na mawĩra marĩa gatiba ya bũrũri ĩthukĩire wabici ya mũnini wa President na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩruta mawĩra macio gĩgatiba. Allowing these orders to stand will leave the office of the Deputy President vacant. The problem, however, is that no other person is authorized to carry out the constitutional functions specifically assigned to the Deputy President under Article 147, Sub-Article 2. Once those assigned by the President revert to the President in the absence of an office holder. The result would be a de facto suspension of Article 147.2 of the Constitution, an outcome that no court should knowingly permit. Nĩ mathiĩte na mbere kuga gũtirĩ na wĩira o wothe wa kuonania kwĩhĩtithio kwa mũndũ ũngĩ gũthinga ithenya rĩu nĩ gũgũcũngĩrĩra kwagararwo kwa ihoto cia Rigathĩ na njĩra o yothe, amu angĩkahota macira ma kũhagũrwo gwake nĩ agacokerio gĩturwa kĩu. The Constitution is a living document designed to address contemporary challenges and to be applied consistently and continuously without interruption. Suspending any provision of the Constitution, even temporarily, would undermine this principle by creating gaps in its operation and disrupting the intended balance of governance. Makĩmũrĩka ciĩgiĩ mateta ma wendi wa mũingĩ cira-inĩ ũyũ, acirithania aya maugĩte wendi wa mũingĩ wa bũrũri mahinda mothe nĩ kũgitĩrwo gwa gatiba ya bũrũri na ihengere ciayo ciothe, arĩ nĩ hamwe na gũtigĩrĩra nĩ yarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, na ũguo igoti rĩtingĩtĩkĩra kũhingũra mahoro ma kĩwatho thĩinĩ wa bũrũri. This court firmly holds that no court should issue orders that have the effect of suspending the operation of any provision of the Constitution, such as such an outcome is clearly not envisioned by the document itself. The Constitution was not handed to Kenyans on a silver platter. No. It was achieved through great struggle and sacrifice. Rigathĩ arahoyaga igoti rĩtikeherie watho ũrĩa ũrarĩ ho nginyagia macira ma kũhagũrwo gwake mathikĩrĩrio na matuithanio. Cira ũyũ wahandĩtwo thutha wa Rigathĩ kũhagũrwo nĩ mbunge ya Senate, ũndũ ũrĩa warũmĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwamũra Professor Kithure Kindiki gũthinga ithenya rĩa Rigathĩ, na mbunge ya bũrũri ĩgĩkindĩra kwamũrwo gũkũ, na rĩu thutha wa watho ũyũ kweherio, Kindiki no ehĩtithio ihinda o rĩothe. Ona kũrĩ ũguo, Rigathĩ nĩ ahetwo ihinda rĩa thikũ 7 gũcokia cira riko.